Nitwacokereria twacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanithia riu tukurikira thiini wa taukirwo umuthi tukurongoreria riboti ya BBI no kiria tugukorwo tukirora umuthi ni ngarari iria ikoretwo ku thiini iguru ria riboti ino ya BBI ri kuma kuri makanitha ateti amwe guku bururi-ini ciumanite naku kana niki kiratuma gukorwo na ngarari iguru ria mendekithia maria mari thiini wa riboti ino ya BBI turongorerie mamwe ma maundu maria marehete ngarari ici iri ciothe. Kindu kiria kiambere tukwanjĩrĩria nakio ni thogora wa riboti ino yothe ya BBI gugukorwo na iturwa njeru 70 kuria bunge-ini na tuko tugutararia iturwa ici riboti ino irendekithia ikorwo ihana atia kana ikorwo itari atia. Undu uria wakari gukorwo ukiongerera thogora na rikio andu amwe makoretwo magiteta iguru rigi thogora wa riboti ino kana mendekithia maria mari thiini wa riboti ya BBI ni ati ni gukorwo na iturwa ingi 47 bunge-ini ya Senate niki ni gukorwo riboti ino irendekithia iguru ria maseneta arume aria marithuragwo thiini wa kaunti ciothe 47 guku bururi-ini iri ta njira ya kuhe atumia mieke makiria. Riu o kaunti irithuraga maseneta eri, umwe ari mutumia no cio ungi ari mundurume. Undu ucio ni ukorwo kiongerera thogora tondu ambunge aya megucagurwo aya atumia ni maririhagwo mishara yao na ni mariheagwo maundu ta ugitiri, ni mariheagwo ngari, maundu ta marihi ma njoherera, ucio wothe ni thogora. Atumia marutitwo bunge-ini nene ya bururi, ririkana giturwa kia woman rep kana murugamiriri wa atumia kiu nikio kireherio na handu-ini ho uguo riu kurithuragwo maseneta meri. Uyu no undu umwe urarehe ngarari na nginya kanitha ni ikoretwo kiuga ndiri nama ati kaundu gaka ni gukorwo gakihe atumia mieke ni gukorwo hari riendekithia ringi o thiini wa riboti ino ya BBI ningi riugite atiriri ati president Uhuru Kenyatta kana uria gakorwo ari president riboti ino ingikihitukio ni mugi kuhitukira kura ya mawoni akaruta ma minister ake bunge-ini nene. Riboti ino ndiugite akama ari marutaga bunge-ini tondu korwo ehuthirite kiugo bunge-ini uguo no gukiuga no maume bunge-ini cieri, bunge nene kana bunge ya Senate. No riboti ino ehuthirite kiugo bunge nene, uguo ma minister marirutagwo bunge-ini nene matirutagwo thiini wa Senate. Na kanitha ni uratetia riendekithia riri makiona ta atumia maraheo mweke mwena umwe makiheo iturwa 47 cia thiini wa bunge ya Senate, no ningi makahana ta marimo mweke wa gukorwo mari thiini wa ndundu ya ma minister iria irithuragwo ni president ari Uhuru wa Kenyatta kana president uria gakorwo kuo hindi iyo ni gukorwo no atue itua ria gucagura ndundu yake ya ma minister ikorwo iri arume atheri. Ruhonge rwa ithurano mihaka guku bururi-ini IEBC rugite gutabania kura ino ya mawoni tungigikinya hauri tukwethera muigana wa ciringi bilioni 14. Uyu ni undu ungi ningi ukoretwo kirehe ngarari guku bururi-ini na kanitha urauga atiriri na tukiaria horo wa kanitha turari horo wa ngwatano ya mabishofu kanitha wa Gatoliki guku bururi-ini kia makanitha nikio NCCK na nginya ndundu ya ahunjia a Geithiramu rungu rwa SUPKEM ona ni maratetia riendekithia riri makiuga ihinda riri handu ha kuhuthira muigana wa mbeca ici gutabania kura ya mawoni guku bururi-ini ri na turi na thina uyu wi haha wa bara ya kuhurana murimu wa COVID-19 angikorwo bururi-ini ukuona mbeca ici bilioni 14 kai tutangicihuthira kwamba kurwa na murimu wa COVID-19 mbere ya twiciritie gucihuthira hari uhoro wigie kura ya mawoni makiria ya uguo. Aritani ni makoretwo magiteta makiuga thirikari ndiramarumbuia, matiri na nguo cia kwigitira na matiri na matonyo maiganu, makienda mongererwo marihi mao makiria ya uguo. Ruhonge rwa NHIF ni rukoretwo rugitetio ni muingi guku bururi-ini thutha wa ruhonge ruru kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri kuga matirikoragwo magitungatira aria marwara murimu wa COVID-19 muno makiria angikorwo andu acio ti aruti wira a thirikari kana ti arigitani. Uguo riu ciuriria irorio ni aria mari na ngarari iguru ria mendekithia maya mothe ri ni kai tutangiamba turumbuanie na murimu uyu wa COVID-19 mbere ya twiciritie uhoro wigie kura ya mawoni guku bururi-ini. Undu uria ungi ningi uratetio iguru rigie commission ino ithurano na mihaka niyo IEBC ni iguru rigie wirugamiriri wa commission ino uria turathi na mbere tugutararia wirugamiriri ucio kana wiyathi wa commission ino ithurano na mihaka ri ukorwo ukihutio na njira etari atia. Twanjiririe na commission
ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ĩkĩbunjwo nĩyo National Police Service Commission, na handũ hoguo gũgũkorwo na kanjũ ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra kana nĩ ĩrĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa ũrĩkoragwo agĩtongoria kanjũ ĩno ya maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ ũrĩa ũrĩkoragwo arĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ. Ririkana tũragũtarĩria maũndũ marĩa mararehe ngarari kana marĩa maratũma amwe mamenyete mbaru na arĩa angĩ maregana na riboti ĩno ya BBI. Arĩa maratetia rĩendekithia rĩrĩ marauga atĩrĩ, wa mbere rũhonge rũrũ rwa borithi rũtigũkorwo na wĩyathi, nĩ gũkorwo angĩkorwo minister no ũrĩkoragwo arĩ mũtongoria wa kanjũ ĩno njerũ ya maabitha a borithi rĩ, na minister ũyũ wa ũgitĩri wa thĩinĩ athuragwo kana amũragwo nĩ president ũrĩa agakorwo kuo rĩ, ũguo ithuĩ tũgũkiuga president no amwĩre ũrĩa egwĩka akĩhũthĩra maabitha a borithi. Na ũhoro ũyũ nĩ ũtetetio nĩ makanitha. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nake nĩ atetetie ũhoro ũyũ wa kwaga wĩyathi. Rũhonge rũrĩa rũngĩ rũkũhutio nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyathi nĩ rũhonge rwa magoti. Nĩ gũgũkorwo na wabici ya ombudsman. Wabici ĩno nĩ wabici ya gũthũrima ũruti wa wĩra wa magoti. Ombudsman ũyũ kana wabici ĩno rĩ, ũrĩa ũrũgamagĩrĩra wabici ĩno rĩ, nake arĩthuragwo nĩ president. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo athurwo nĩ president, hihi president no akorwo na kanya ga kũmwĩra ũrĩa arĩkaga kana maũndũ marĩa arĩkaga. Ũguo rũhonge rwa magoti na rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ wĩyathi ũroneka to kũnyihanyiha kana to gũikũrũka. Haya, tũthiĩ harĩ commission ya ithurano na mĩhaka oro rĩngĩ nĩyo IEBC. Haha naho makanitha nĩ marateta, mũnini wa president onake nĩ arateta gatagatĩ ga ikundi ingĩ itiganĩte marĩa mararegana na riboti ĩno. Riboti ĩno ĩrendekithia commission ĩno ya IEBC makomishona merĩ harĩ makomishona marĩa marĩkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC makaheanwo nĩ ciama igĩrĩ iria nene cia ũteti. Kaũndũ kau karatetio nĩ gũkorwo na nginya IEBC nĩ yugĩte angĩkorwo tũtirĩ na wĩyathi wa gwĩka maũndũ ũrĩa tũrenda kana tũrona magĩrĩire kũringana na watho rĩ, mwarehe makomishona kuma ciama-inĩ cia gĩũteti, ũndũ ũcio wahota kũrehe ngarari, nĩ gũkorwo marĩ ciama-inĩ igĩrĩ macoke maikare metha-inĩ ĩrĩa makomishona maikaraga magĩtua itua igũrũ rĩa commission ĩno ya IEBC rĩ. Ĩno ya mbere harĩ IEBC na gĩthũngũ nĩ independent, ũguo nĩ kuga nĩ ĩyathĩte yo nyene. Ĩrĩa makomishona magĩcoka marutwo harĩ ciama cia gĩũteti na rũhonge rũrũ rwĩyathĩte kũrũgamĩrĩra ithurano iria kaingĩ ikoragwo irĩ ciama cia ũteti na ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo ĩno ya mbere nĩ gũkorwo ĩkĩhutio kana nĩ gũkorwo ĩkĩinainio. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũrarehe ngarari igũrũ rĩa mamwe ma mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ kanitha ũraregana naguo kana ũrauga ndũrakenio nĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ atĩ president aya gũkorwo na mahinya makĩru marĩa angĩhũthĩra hihi gũkorwo na ũtongoria mũũru gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ kana ngarari ici irauma kũ? Ririkana president ũrĩa wakorwo arĩ president riboti ĩno ĩngĩkĩhĩtũkio kũhĩtũkĩra kura ya mawoni, nĩwe ũrĩthuraga prime minister na nini yake marĩ erĩ. No prime minister ũyũ rĩ, ariumaga kĩama-inĩ kĩrĩa kĩna ambunge aingĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge nene. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo president nĩ agĩthurwo na kĩama kĩna kwa mũhiano, na kĩama kĩu gĩake gĩkorwo nĩkĩo kĩna ambunge aingĩ kũrĩa mbunge, no atue itua rĩa gũthura prime minister kuma kũrĩ kĩama kĩu na nini yake. Na ririkana nĩ tugire nowe ũrĩa amũraga ũrĩa ũrũgamĩrĩire wabici ya gũthũrima ũruti wĩra wa magoti kana nĩyo ombudsman. Makĩria ya ũguo, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ rĩ, no arĩrũgamagĩrĩra kanjũ ĩrĩa kana no ũrĩkoragwo arũgamĩrĩire maabitha a borithi kana honge cia borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga president arĩ na mahinya ma gũthura arĩ marũgamĩrĩire wabici ici, ona gũtuĩka andũ aya othe prime minister na wabici ya ombudsman na nginya minister othe nĩ marĩhĩtũkagĩra kũrĩa mbunge rĩ, kũrĩ ũndũ kũngĩthiĩ kĩama kĩrĩa gĩtongoretie president akorwo no arathiĩ na mbere na gwĩcagũrĩra andũ arĩa we mwene ekwenda, angĩkorwo mũno makĩria niwe wĩna ambunge aingĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge nene. Na ndeto ĩno mũnini wa president William Ruto nĩ amĩgwetire kũrĩa Bomas of Kenya rĩrĩa kwarĩ na ũthathaũri makĩria igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno ya BBI. Tũrori ũhoro wĩgiĩ ũgayania wa iturwa.
ni totally president wa hagike atetiaria ekwenda angikorwo kiama giake nikio giakorwo na ambunge ingi kuria thiini wa bunge. Haha ninge ni hena ngarari kana hakoretwo na thina tondu maministeri mariumaga thiini wa bunge nene. Riboti ino ya BBI yendekithĩtie maminister magacagũrwo kana makamũrwo ni President Uhuru Kenyatta ona gutika ni mari thurimagwo ni bunge ri mariumaga o kuria thiini wa bunge nene. Riboti ni yugite bunge nene ndiugite bunge uguo maseneta haha ni marona tamakungirio wara. Undu uria ungi ningi maseneta makoretwo magiteta iguru ria guo ri ni ati ugayania wa kigina utwaritwo thiini wa bunge nene ni mehereirio ugayania wa kigina uguo ni kuga mahinya mao hari guthuri mohoro wigie uruti wira wa county onaguo ni unyihitio. Haya kwena iturwa 70 cia mwanya cia ubunge iria ikumbwo. Turahuthira kiugo cia mwanya ni gukorwo iturwa ici 70 ri andu aria mari koragwo mahetwo iturwa ici ri ti guthurwo mari thuragwo. Andu marikagia kura magathura abunge. Mundu uria wa keri kana warumirira aikorwo gicigo kiu kia ubunge kina andu aingi tondu icigo ici ikuheo icigo cia ubunge guku bururi-ini iria ciina andu aingi. Uria urikoragwo ari wa keri niwe uria muragwo akaheo giturwa giki ne iturwa 70 no ciretwo special seats tondu ti guthurwo meokorwo mathuritwo ni muingi. Na hena ciuria nyingi muno irorio igiro rigie iturwa ici. Ni mareheagwo kigina kia NGCDF kwa muhiano aikorwo ni mareheagwo ri mareheagwo makirutithie wira gicigo-ini kiriku kia ubunge na gutire gicigo kia ubunge mena kio. Ningi ri angikorwo kuri kigina kia oro giothe mareheagwo ri marethiaga kana maretwaranaga atia na mundu uthuritwo thiini wa county ino. Uguo kwina ciuria nyingi irorio iguru rigie iturwa ici 70 iria cioikeneta special seats. Hau niho tukinya muthia maya ni maundu maria mararehe ngarari maria matumite ruhonge rwa kanitha SUPKEM NCCK mabishofu makorwo makiregana makiuga ni kwagiririe guthii na mbere na gukorwo na mĩario iguru rigie riboti-ini ya BBI. No ningi mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na kiugite dirisha ya kuongerera kana kuruta kindu oro giothe hari riboti-ini ya BBI dirisha yo ni hinge. Tukiarĩrĩria horo wigie bunge nene na bunge ya Senate ri bunge nene ni National Assembly kana kuria abunge mathiaga. Bunge ya Senate nayo riria waigua tukitarĩria haha bunge nene na bunge nwege. Bunge nene ni kuria abunge mathiaga guthondekera mawatho nayo bunge ingi iria tukoragwo nayo ni bunge ya Senate. Mundu uyu tukaro Kamau mwerekeri witu guku studio no ugatarĩrie bunge nene na bunge. Haya hau niho tukinyia muthia taukiro muthenya wa muthenya na kinya ikonjo gitukia mohoro tigocokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira guthii na mbere na kunyitanira turi na mwihoko ni wataukirwo iguru rigie maundu maria mararehe ngarari iguru rigie riboti ino ya BBI. Wihuririe riboti ino ya BBI withomere nigetha na tugithia na mbere na gutaukirwo iguru ria maundu matiganite ugakorwo ni uramenya mwerekera uria twerekeirie nigetha ona tugikinya hari kura ya mawoni ugaikia kura ni gakorwo ukimenya uraikia kura gwitikania nayo kana kuregana nayo ni undu wa ki. Yano tuko mwega gitago muriuki wa mucoki tuma hamwe na Njoki Chege thiini wa metha itu yo tauri na njira ya ciiko.